Bwana asifiwe. Jitako Pastor Allan Macharia. Demuhonoku na Jesu ni mulata wakwa. Nitwakinya kiumia kingi kiega na kieru mwathani atuhe. Thiini wa program eno ya Kuda Tumai. Na giki ni kiumia kia mwanya ni tondu titori atumenyerete. Umuthi maundu mena ngurani hanini. Tondu ni hari ndumiriri turabatara kuigua muno ihinda riri na kimera giki. Ani turi na mugeni wa mwanya utucereire muthenya wa umuthi tiga uria mutumenyerete. Uguo tutanakinya hau gwenda nyambehe our mom Pastor Milkah Njambi atugeithie na nigetha njoke ndimumenyithie mugeni ucio no nigetha atwire nake kiria akuite na tutabarikiwa. Pastor Milkah. Amen. Thank you muno ni tondu wa kanya gaka. Mungu akubariki sana. Ngeithie mwiroreri witu ndimwire ni honokete na ndina kirigiriro kia muoyo wa gutura. We are still in the Mother's Day mood. Yes. Nikio muthi twina mothers. Nikio kwagaruruka. No wega ni kuonania Kuda Tumai no irathie kia ndandukaga. Tukona disciples. And we thank God. Our God is good and he is faithful. Na wega wake ndungitaririka. Na tuoka tutongoretio ni Roho Mutheru wa Ngai na uria kwenda tuge niguo tukuga. Amen. Wow, thank you so much. Ngai arogocwo na akumio muno ni tondu wa gutukinyiria ihinda ri na gutuhe mweke uyu. No wega kumuhutiria hanini ati mugeni nya twi nake muthenya wa umuthi ni mwana witu wa kiroho. Gwenda kwambia na hau ni mwana witu wa kiroho. Wa keri ni shabiki wa tabarira ya Kuda Tumai na bemwe. Aria ati mungiaga ndumiriri kana angiona kihunjio gitina tumwo muthi kana gitiri ni gicereirwo ni umwe wa aria marehaga thina muno. Ndakenaga. Na undu uria kuri ni ati ni hari kiugo atwariirie handu. Eke njuge aratwariirie muthenya wa kiumia. Kiugo kiu ni hakwa mwene ndiraigua kiahutia ngoro na ndiraigua gikiega muno na ndiraiguithika. Kiugo gikireke ona andu a Kuda Tumai marire metha-ini ino kana makunde tumai tutu na ti ungi ni agutwira ritwa riake Madam Grace. Niguo ni njitagwo Grace. Bwana asifiwe. Amen. Ni ukwaria ongongereire kahinya hinya mundu wa Ngai. Ni njui no anyua ikombe kia nduvia. No gitio gia aciari na guka no horeri tondu gugiuka kuria aciari ri ndingigiuka uria thia na guku guo kwaria na andu aya angi no njuke ndihoreirie koguo nikio ndiraria horeire. Ona mandiko mauga atwinyihie Ngai atwambararie. Nikio ndinyihitie ndiroka ndinyihitie uguo na gikeno muno tigukorwo ati ni njagirire muno guka na ku invite haha Kuda Tumai. Ni ndi mfuasi mwana wanyu na kuona ni mwitikirite njuke haha twaranirie na inywe no gateeka muno na ngaigua ngenete ngaigua nginya kagua karia mami bafonire ki niguo anjire njuke nikio horeire na ndi muhonoku. Jesu ni mwathani na ni mundeithia mundongoria munduiriri munyitiriri baba uria ndengera hariwe hindi yothe ndabatara undu na ndariaga kundora na kunjigua. Amen. Wow, Ngai arogocwo na akurathime. Amen. Grace muthenya wa ira ni uraturathimire muno na ngoro yakwa hakwa mwene ni mundu arutaga wira hake. Ndiraigua ni ndakika muno ni kiugo kiria uraririe muthenya wa ira. Ni ndiraigua no nyende kiguo na gikinyire ona andu aya matwiruragira ha program ino ya Kuda Tumai. Tatwire tuhaririirie kino tureheire kiumia giki. Urenda andu aya maigue atia kiumia giki tondu kiumia giki giothe niwe turathikiriria. Kiumia giki giothe niwe ukuite ndumiriri. Niwe wina tumai twa gukundia andu aya. Okay. Thengio kwi Ngai ni tondu ni akituma ngituike ni ngugimakundania. Ni menyerete gukundio ndimenyerete gukundania tumai na tondu Ngai ni akihe tu twa kumakundia ri ndikiriu gukiuga atia tiga njuke ni makundie. Umuthi aratwira tutige kwihitha. Tutige kwihitha. Stop hiding. Wandike how stop hiding. Kiu ni githungu. Gikuyu ni utige kwihitha. Ni kuri githweri. Wacha kujificha ama toka mafichoni.
niguo toka mafichoni Wow, toka that is mafichoni yeah. na Ngai aratwira atiriri ndaratwariria na kiugo kiria gia ibuku ria Samueli 10 kuma muhari wa 20 nginya 27 na no nyende ndiu kana nenda ndiu gututhomera kana nima tuthomere tuigwo ria kirauga Samuel 10 Samuel first Samuel ama second First Samuel chapter 10 from verse 20 to 27. The Bible is telling us, when Samuel brought all the tribes of Israel near the tribe of Benjamin, was chosen. Then he brought forward the tribe of Benjamin, clan by clan, and Matri's clan was chosen. Finally, Saul, son of Kish, was chosen. But when they looked for him, he was not to be found. So they inquired further of the Lord, "Has the man come here yet?" And the Lord said, "Yes, he has hidden himself among the baggage." They ran and brought him out, and he stood among the people. He was a head taller than any of the others. Samuel said to all the people, "Do you see the man the Lord has chosen? There is no one like him among all the people." Then the people shouted, "Long live the king." Samuel explained to the people the regulations of the kingship. He wrote them down on the scroll and deposited it before the Lord. Then Samuel dismissed the people, each to his home. Saul also went to his home in Gibeah, accompanied by valiant men whose hearts God had touched. But some troublemakers said, "How can this fella save us?" They despised him and brought him no gift, but Saul kept silent. Kiu nikio kiugo kiria Ngai arenda tucie kana tukunde tumae umuthi nakio na aratwira ugithoma karugano kau ni hindi iria Samueli acagurie kana itiriirie maguta Saul na amuitiriirie maguta na akimutariria Ngai ni agutwarana nae na aguthie nawe agutongorie ucamanie na prophets na mwanjie go prophesy na uhoro ucio wothe ugikika na agithina magi prophesy akirwo wakinya hana ri ni ugukora andu magwetereire na iheo na akinya hau ugugikinya oro uguo no hindi iria Ngai ni amuonirie ni mandi hamwe nae na ni mane ngucagurite no hinda riria akinyire guka kwa announce ori ati ni uyu niwe muthamaki uria Ngai etucagurire ri we ni kwihitha hithire akihitha na akiingira na kuu thito kana tiguo wathoma mundu akinyaga akagura guoya agurire guoya gutiari muthamaki ungi koguo ngwiciria we yuririe ni ngutuika kana mundu ucio ni kuhingica arahingicaga no Ngai ni amuonetie uria amwirire ni ugucamania na prophet na mwanjia go prophesy na thire na akicamania nao na makianji go prophesy nao no mani ati ona agereire hau hothe no ehithire nginya Ngai amuonetie ni mani wora mucagurire na ni wora amwirire uguo umuthenya wa umuthi Ngai aratwira muiroreri witu tiga kwihitha niguo tiga kwihitha ni tuhithite piu twina guku thito guku indo cigagwo Bible yagikwira uga hari indo cigagwo hau ni wehithite uguo ni thito ni thito Bible yagikwira kwira wega thito hau indo cigagwo indo ciaigitwo kwina mehithite na nikio ni waciarenda kuhuthira na ni okire kwira uma thito kama fichoni uma thito menya ni kuigagwo nginya macembe kuigagwo indo iria zitari njega thito kuigitwo indo cigugutema kuu uma thito gutiagaga mbia kuu niguo cionaga kindu kiria mairoitiki murarianira nacio muhithite kuu uguo ona gutikona riera riganu gutire riera gutire utheri ni nduma yiku uma thito muthenya wa muthi Ngai aratwira atiriri
tume thito ni tondu hena undu arenda twika na ithui how thiri kiria gitumite ona twihithe muno ndatwiria muno ndironire ni riri how the ni harerwo atiriri andu a uru aria mawacokirie hindi makiuria uyu ni akuhota gutuhonokia kiu nikio gitumite andu ahote riu hihi uyu ni akuhota gutongoria uyu hari undu angira uyu no ahote noguo niguo ratugia na niguo ratuma twihithe ni tondu tuhinyagiririo ni migambo ya andu nio matumite twihithe twire twihuthie tuone tutingihota tuone theke tuikane na kuria thito ni tondu andu ni maraugire ni tondu mundu ni araugire tigana no cio arauga ni